Athuri na atumia akũrũ na ethĩ mena mathĩgĩ moko matiganĩirie mĩhang'o yao ya o mũthenya kũrũrũngana nĩ ũndũ wa marĩhi ma bonathi ya macani mwaka ũyũ. Arĩmi aya maihũirwo nĩ marakara marauga mbeca iria maraheo mwaka ũyũ nĩ nini mũno na wĩra wao ũkoretwo ũrĩ wĩra wa ruo. Rĩu tũraheo ati ciringi 23 na Uhuru natuheire nĩaugire kĩrĩa tũkũheo nakĩo. Mĩtenjũke haha ndinde na ng'aragu nginya mũthenya wa ira nĩ ũndũ wa kũhanywo wĩra wakwa. Macini ici nĩ ndaheirwo ngĩgirĩka nacio ngĩgirĩkĩra macani-inĩ na ngĩnogera macani-inĩ na twana tũtũ nĩ tũrerete na mũthuri aranjĩra atĩrĩrĩ bado ndatigithĩirie ũguo niĩ no ngũgĩa twana andũ aitũ na macani maya nĩ aranjĩra atĩrĩrĩ ngũrĩhwo nakĩ. No K.T.D.A kũgerera mũikarĩri gĩtĩ wayo yugĩte atĩ ona bonathi nini arĩmi nĩ mekwamũkĩra mbeca nyingĩ kuona nĩ maratuĩte macani maingĩ. Thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri, gĩthii kĩrĩa kĩramũkĩra marĩhi marĩ igũrũ mũno ma bonathi mwaka ũyũ nĩ Gathuthi, gũkĩrĩhwo ciringi 26 na thendi 25 harĩ kiro, na kuo kũrĩa kũrĩ thĩ mũno nĩ iria-inĩ na Ragati makĩheo ciringi 20 harĩ kiro. Ndirie macani maingĩ mũno, koguo revenue ya mwaka ũyũ compared na mwaka ũcio ũngĩ nĩ nyingĩ, no rate ya kiro nĩgwĩte. Koguo mũrĩmi nĩ akũnyita mbeca nyingĩ slightly kũrĩ mwaka ũcio ũngĩ tondũ wa cai gwĩka atĩa kũingĩha. Arĩmi aya maugĩte marenda ũgarũrũku harĩ ũrĩmi ũyũ na ihenya, makĩenda ũtongoria wa K.T.D.A wehere ofici-inĩ na kwaga ũguo mekwendia macani mao kũrĩ broker. No K.T.D.A ĩkĩhatũra thitango ĩrauga mogarũrũku marĩa thirikari ĩrageria gwĩka mambe marũgamio nĩguo maranĩrie kuona atĩ mothe mekũguna arĩmi. Twamacothereria nĩ andũ maumĩte kũrĩa maumire ti kũndũ marĩ matua macani tondũ mũndũ ũrĩ na mũrimũ wa heho wa maru mũndũ wanatua macani agĩthoma nĩgetha athomithio nĩ mũciari wake athiĩ ofici icio ndangĩtũtuĩra mbeca ũguo tondũ nĩ oĩ ruo rwa macani. Na marega gwĩka ũguo rĩ majani nĩ tũkwenderia brokers. Kũrĩ maũndũ mamwe mega hau, kũrĩ maũndũ mangĩ mara affect cai mũno, na nĩkĩo tũrenda tũikare thĩ na thirikari na ministry ya agriculture tũgĩe na dialogue tũiguane ũrĩa tũngĩthiĩ na mbere. Ithuĩ tũtirĩ na mbara na mũndũ. Rĩu arĩmi aya marenda President Uhuru Kenyatta kũingĩrĩra ndereti ĩno makiuga mwĩhoko wao mũtũrĩre-inĩ nĩ ũrĩmi ũyũ na kwoguo matirĩ na kũngĩ mangĩrora. Ihoya ritũ nĩ atĩrĩrĩ, ithe wa ngena ndũtũiguĩre tha ũtweterie mbeca citũ iria tũrĩrĩirwo nĩ andũ aya macani nĩ tondũ nĩ matũtunyire mbeca citũ. Uhuru nĩ ũratũigua, Uhuru nĩ ũratũigua ũtweterie saidia sisi. Mbeca cia bonathi itanyĩtwo gũkinyĩra arĩmi kuma mweri wa 10. Arauga mekũrũnganĩte haha nĩgetha mũgambo wao ũkorwo ũkĩiguo. O makauga atĩ matirenda maũndũ maingĩ, marenda tu makorwo na mbeca nyingaingĩ mĩhuko-inĩ yao. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.